atia goikarire makianjia kurania makianjia gwika atia niki meri ino niki renda gutunirira guku agikoguo umwe wao makiaririo ni mwathani tu tondu ucio no tugire ni mwathani wa mariirie makianjia kurania atiriri meri ino ri tugwikate nigetha ikare oyererete itige kurikira makirana reke turute indo ciothe iria tukuete mwathani arogocwo tugicikagia rũĩ nigetha meri ajero cio mũrigaine nake nigetha meri ihũthe tamwĩra rĩngĩ nigetha meri ihũthe haleluya wena tũindo tũkũbatara gũteo rũĩ meri ihũthe praise the Lord praise the Lord kwena tũmaũndũ tũkũbatara gũteo rũĩ nigetha meri ĩke atĩa no tathikĩrĩria ngwĩre ona tũmaũndũ tũu na indo icio mateaga rũĩ icio ciatũmaga meri ĩke atĩa indo icio ciateagwo rũĩ praise him icio ciatũmaga meri ihorokere ũkũigua icio ciatũmaga meri ĩke atĩa kwena maũndũ tũtuaga nĩmo maratũthĩnia no timo nĩtũigothi koguo magĩta indo ciothe iria marĩ nacio makĩona meri no ĩreka atĩa Jona no kwĩigĩrĩra Jona no kwĩigĩrĩra agĩkorwo agĩũkĩrio akĩrwo atĩrĩrĩ nĩ ũmwe wa foundation akĩrwo atĩrĩrĩ kaĩ ũtangĩũkĩra we ũhoye Ngai waku wone kana nĩ egũtũhonokia no ningĩ ũngĩakĩũria atĩ we wĩ wakũ we wĩtagwo atĩa ũkagire gũkũ atĩa no rĩrĩa mekuoya gabĩa matina mũndũ rĩrĩa mekuoya gabĩa matina atĩa ajũrĩria we woire bĩa na ndwori we bĩa nĩ woire na ndworirie wagũka nĩ ũrathiĩ kũ nĩiona na rĩte cia moko amatioririe koguo akĩũrio nĩ wakũ nake Jona agĩtuĩka mwĩhokeku mũno kanjĩrĩra ũcio mũrigaine nake Jona agĩtuĩka mwĩhokeku mũno na akĩaria ma akĩaria kĩ akĩmera atĩrĩrĩ niĩ ndĩ mũiguithania aya manyitu na niĩ-rĩ njĩtagwo Jona na ndungataga Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo na nĩ arandũmĩte kũndũ gwĩtagwo Nineve no niĩ-rĩ ndoka ndaya meri ya gũthiĩ Tarishishi na nĩkĩo ndĩkũ ndĩ kũndũ gũkũ na niĩ-rĩ nĩ niĩ gĩtũmi kĩa meri ĩno ĩke atĩa na kũndũ gũkũ kũgĩa makũ rĩu-rĩ makĩmũria atĩrĩrĩ kaĩ wĩkĩte atĩa na tũgwĩka atĩa meri ĩno ĩtige gwĩka atĩa gũkorwo ĩkĩinainio nĩ makũmbĩ ũguo ndĩkarikĩrĩre akĩmera atĩrĩrĩ njoyai mũnji akiuga atĩa nĩ igana mangiuga niĩ nĩ niĩ thĩna nĩ ngũcenjia ĩno nĩ challenge nene mũno kũrĩ ithuĩ nĩ igana mangiuga niĩ gwakwa nĩ niĩ ngũkagia nĩ ngũcenjia nĩ igana mangiuga niĩ nĩ niĩ ndũmaga ciana ici ciakwa ithĩnĩke nĩ ngũcenjia ũkũigua ngĩmwĩrire mũndũ amenyerere tũkĩrĩkĩrĩria ndagakorwo nĩ Jona na koguo Jona agĩikio rũĩ na kiugo kĩa Ngai gĩkauga atĩrĩrĩ rĩrĩa aikĩirio iria-inĩ makũmbĩ no kũhorera mahorera praise the Lord mwathani aroheo ũhoti kũrĩrai mwathani
Makumbi no kuhorera mahorerire riria Jona orerete Ngai no Ngai make sure kuria ndirenda uthie Jona no nginya weke atia by fire by force no nginya ukinyanirie wendo wakwa ta Ngai tondu ni nie ngutumite ni nie ngwitite na ni nie ngwihokeire uhoro ucio na koguo aikio rũĩ Ngai agĩtũma kũgĩe na gĩthamaki kĩnene gĩkĩmeria Jona na gĩgĩthiĩ kũmũtaĩka itũũra rĩa Nineve. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ gĩkarigĩrĩria Ngai akinyanĩrie wendo wake mũtũrĩre-inĩ waku. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ gĩkarigĩrĩria. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ kĩndũ gĩkarigĩrĩria Ngai ahingie ũrĩa endaga kũhingia nawe. Praise the Lord. Ngai tondũ nĩendete gũkũũra itũũra rĩa Nineve kũhĩtũkĩra Jona no nginya angĩaheanire thamaki rũĩ-inĩ nĩgetha amũmerie hĩndĩ ĩkamũtaĩke kũrĩa Ngai amũtũmĩte. Mũthenya wa ũmũthĩ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ Ngai arotũma kĩrĩa gĩgũkũmeria gĩgagũtaĩke kũrĩa kĩoneki gĩaku kĩrĩ. Mwathani arogocwo. Ngai arotũma kĩrĩa gĩgũkũmeria gĩgagũtaĩke kũrĩa biacara yaku ĩngĩagĩrĩra. Ngai arotũma kĩrĩa gĩgũkũmeria gĩgagũtaĩke kũrĩa thayũ waku ũngiuma. Mwathani arogocwo. Wendi wa Ngai ndũhingagĩrĩrio nĩ kĩndũ kana mũndũ kana ũndũ. Mwathani arogocwo. Ũngĩũria Phoenicia meciririe Jona nĩathirĩra kũu. Nĩathirĩra maĩ-inĩ nĩ nyamũ ndĩani. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ ũtetwo kũ. Praise the Lord. Niĩ ndiũĩ ũtetwo kũ. No hau ũtetwo rĩ Ngai arotũma kĩrĩa gĩgũkũmeria gĩgakumĩrĩria ũhotani-inĩ waku. Ngai arotũma kĩrĩa gĩgũkũmeria gĩgakumĩrĩrie wega-inĩ wa Ngai ũrĩa wa tene na tene. Ũrĩa wa tene na tene. Gũtikũmakania meri ĩthingithĩte kwa ihinda rĩigana atĩa. Gũtikũmakania nĩ indo cigana ũtete ũgĩciragia nĩcio ciratũma wĩke atĩa meri ĩke atĩa ĩthingithe. Ngai arokũhe riumĩrĩro rĩa mwanya rĩu. Ngai arokũhe riumĩrĩro rĩa ũhotani. Ngai arokũhe riumĩrĩro rĩa mũbango-inĩ wa Ngai nĩgetha wĩonere wega na ũtugi wa Ngai ũrĩ bũrũri wa arĩa marĩ thĩ. Wĩonere gĩkeno kĩa Ngai. Wĩonere ũhotani wa Ngai. Wĩonere ũtũrania wa Ngai ũrĩ bũrũri wa arĩa marĩ thĩ. Gũtirĩ kĩoneki gĩaku gĩkahuka wehoka Ngai. Gũtirĩ merirĩria wanakorwo namo makaga kũhinga wehoka Ngai. By fire Jona agĩtahĩkwo kũrĩa Ngai endete atahĩkwo nĩgetha ahingie wendo wa Ngai. Naguo mũtũrĩre waku arĩa Ngai ekwenda umĩrĩre ũhotani-inĩ Ngai arogũthondekera njĩra ya riumĩrĩro rĩu. Na agũthondekera nĩũkaina rwĩmbo atĩ nĩ rwĩmbo rwainirwo nĩ rwĩmbo rwainirwo ĩni ũkaĩ tũmũinĩre ĩni rwĩmbo nĩ kĩhoti Ngai arokũringĩra ciama icio na arokumĩrĩria kũrĩa thayũ wake kũrĩa gĩkeno gĩake kũrĩa ũhotani wake ũrĩ. Arokumĩrĩria kũrĩa we mwene wanerirĩria ũhotani-inĩ ũcio wa Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo.
thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na Ngai mũriũ na Ngai roho. Hallelujah. That was wonderful. Keituhure mwathani witu ruhi. Thank you. Thank you. That was wonderful. Reverend Sarah, God bless you. Thank you nĩ Ngai gũkũhũthĩra. That word was very timely. Kiugo kĩu kiuma gitu. Ona wageria tũcocoro tuothe. Kũrĩa Ngai ugĩte ũgũthiĩ egũcaria kĩũngũyũ kĩnene gĩgũkumerie na gĩgũtahĩke kũrĩa Ngai ekĩte atĩa. Rĩu gatwĩũrie kana twĩ Jona kana hihi nĩ tũkĩregete wendo wa Ngai tũgagĩthiĩ Tarishishi. Koguo nĩ wega kiugo kĩu kĩrogĩa na kĩmeru ngoro-inĩ citũ. Nĩ ngũ invite Reverend nĩgetha tũhoere mũhothi na mahoya ma kũrĩkĩrĩria. Thank you Ngai nĩ irio ici ciayanwo nĩ ndungata ciaku ici wenda mũno kuma kũrĩ mawĩra-inĩ mao marĩa makoragwo makĩruta ma oro mũthenya nĩgetha mone ũboco wao. Ngai ĩtĩkĩra kwamũra iheo ici na gũcitheria nĩ ũndũ wa wagĩrĩru wa ũtungata waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ na handũ hothe thĩ ĩno ya rũma. Icio indo iria ciothe Mwathani ciatigwo mĩhuko-inĩ yao ũcitheremie na ũciciarithanie nĩgetha onao meyonere irathimo ciaku. Na rĩrĩa Mwathani magĩkorwo matarĩ mawĩra ũmagaithie no mae kĩrathimo kĩa mawĩra nĩgetha onao magakenerera ũtungata ta ũyũ Ngai tũgũkũnerera mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu Ngai ciamũre ici na ũcirathime na ithuothe ũtũgaithie kĩrathimo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũhonokia witũ. Amen. Na rĩu endwa hakwa thĩinĩ wa Ngai ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũrũ wake Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai ithe ona kĩa Ngai mũriũ ona kĩa Ngai roho mũtheru kĩroikaranagia na ngoro cianyu, kĩroikaranagia na mĩciĩ yanyu, kĩroikaranagia na mawĩra marĩa mũrutaga, kĩromũtwaragĩrĩria o kũrĩa ũhotani wanyu ũrĩ, kĩrotũra kĩmũkũmĩire maũru mothe na kĩrotũra kĩmũikarĩtie na thayũ. Kĩrathimo gĩkĩ kĩroikaria kanitha wa Kristo wa Mukui na gĩkinyĩrĩria ndini witũ arĩ o harĩa arĩ na nyũmba yake. Kĩrathimo gĩkĩ kĩrokinyĩra bũrũri witũ wa Kenya na gĩrokorwo hamwe na ithuothe mĩciĩ-inĩ itũ kuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani aroikara na inyuĩ, oriai ngoro cianyu na igũrũ, thiĩi na thayũ endwa wakwa thĩinĩ wa Mwathani, mũkende Ngai na mũkamũtungatĩre na mũtũme ũtheri wanyu ũtherere andũ othe nĩgetha mone ciĩko cianyu njega nao magocage Ngai wanyu o ũcio ũrĩ igũrũ. Mwĩthiĩrei na thayũ na mũtheremio nĩ Ngai. Amen. Arũgamĩte hau tumwĩre thank you. Reverend Sarah, tumbarikishe, si ndio? Ubarikiwe, umbarikiwe, umbarikiwe, umbarikiwe sana. Mwamuhe ngeithi na agoka rĩngĩ. You are always a blessing to us. God bless you na family umageithie. Twakena nĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ. Mwathani nĩ anjereire ira
irathimo nyingĩ niĩ ndĩhokaga kiugo gĩake muoyo wakwa wothe. Mũgĩe na kiumia kĩega kĩna kĩrathimo. Tũkuma na rwĩmbo rũrĩa rwĩragwo andũ a mũthamaki, ciane 307 na tune andũ a mũthamaki, tũtongorio nĩ kwaya. God bless you all.